Marĩa mareyumĩria nĩ atĩ Karangu mũraya nĩarĩkĩtie kwamũkĩra numi nditũ, thikũ nini tu thutha wa gũkorwo arĩ nja wa bũrũri agĩteithia Apostle John Paul. Mafans amwe a Karangu matikoretwo makĩmũhe thayũ, na kuona makoretwo makiuga atĩ ateithagia andũ a nakũu nja na gũtiganĩria andũ a bamĩrĩ yake, na nĩ ũndũ ũtũmĩte Karangu ainame ngoro mũno na kwĩitũrũrĩra andũ mũtambo-inĩ wake wa Facebook, na kũrĩa andĩkĩte atĩ "Sometimes I lack words. I traveled here in India last week Wednesday. On Monday, I received a call that my brother is not feeling well and is admitted. I sent him my support and wished him well. From yesterday, I have been receiving insults even on my inbox. How I don't care about my siblings. What else could I have done? Though personally have not been feeling well, those near me know that I have been taking care of my elder brother Paul Muraya, who got accident last month and who was in ICU for almost a month and now still admitted in the hospital. Dear friends, I'm not perfect, but please leave me alone. Please. Na nĩ thutha wa gũposti ũũ, fani ũmwe ũrĩa wonekete arakarĩtie Karangu etagwo wa Natasha auga atĩ anajua kushughulikia watu wengine lakini Karugha wao alimwacha kwa nyumba akiwa mgonjwa. Majirani ndio walimbeba hadi hosi. Irathimo ciumaga na mũciĩ. Na ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kũrĩa mafans amwe ake magĩkoretwo makĩra Karangu atĩ atige gũtinda agĩtarĩria mũno na atigane na ũrĩa andũ marauga, kuona ona maitho maciũra matikĩgiragia ng'ombe cinyue maĩ. Despite Karangu gũkorwo akĩgererio ruo-inĩ rũrũ ruothe, nake Karol Kim nĩathiĩte na mbere na gũposti mbica ciake marĩ na mwendwa wake Karangu, kũrĩa amakĩtie mafans na akenya aingĩ mũno nĩ nyĩmbo iria arapost cia wendo na kũhana ta hena mũndũ ũrĩa aracierekeria kana gũgĩkorwo agĩtema rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok. Wĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ Hot News TV ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe, kũ like, gũshare na gũ comment nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya ũrĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ.